Nĩ mũĩ biũ kĩgongona gĩkĩ akorwo no kĩarĩrĩrie mũndũ, nĩ mũĩ nĩ kĩaũ gĩ gũkũ. Nĩ mũĩ nũ wĩna ibati rĩake gũkũ, nĩ mũĩ wĩna wakĩte kĩgongona gĩkĩ hena ihiga rĩake, nĩ mũĩ inyuĩ, si munajua kabisa. Akorwo mũtigũkĩgarũrũka ta baba wanyu rĩ, Chungeni madhabahu. Akorwo mũtigũgĩka ta baba wanyu mũgwĩka ũrĩa mwaugire rĩ, nĩ mũĩ nũ tũngĩhutia kĩndũ gĩake gũkũ, nĩ mũĩ kĩgongona gĩkĩ nũ kĩngĩarĩrĩrio na atarĩ ho. Mũhoerei, niĩ ndigũtinda ngiuga nũ, ndikwenda maũndũ maingĩ. Na ũrĩa ũkwenda kũrĩithia nyoka ithaka cikuo, wenda nyamũ icio cia hiti, bata nĩ ũbange ũndũ irĩmeraga ingĩ, tondũ waruta rĩmwe nĩ yagĩkua. Rĩu we nĩwe ũkũmenya, hau nĩ choice yaku. Niĩ ndaria o woni wakwa na horo wa kura yakwa na ũrĩa ndeiguĩrĩire mũthuri warũngie haha, ũrĩa mwamũcokeirie amwĩra ngĩiguaga na marĩkũ na ngĩona na marĩkũ, ngĩonera na marĩkũ na macio na ngĩigua na marĩkũ na macio. Na nĩũĩ nĩkĩ gĩgatũma ũkorwo kuo? Nĩ tondũ yarĩ kumi kumi. Koguo no nginya ũgakorwo kuo tondũ yarĩ yangu kumi yangu kumi. Koguo nĩ ũraikia ĩno half time na ĩrĩa ĩngĩ timu igarũrũkane. After half time timu igarũrũkane.